Good, thank you muno. Turathie na mbere na ndereti na twina senator wa Kirinyaga Mheshimiwa Charles Kefiro. Mundu etagwo Ken wa Muthithi ajira ngugeithia muno ajira he handu akuonaga etagwo Thika Greens na nä akena nä amenya wathuriro ri independent auga nä wari å rä a kå rä nä wari ma na nä we ratongoria ũma wa atä matige kũriganĩrwo atä nä kandarathi maheirwo nĩ Wanjikũ ya mĩaka 5 na Wanjikũ nĩ wa Mary New na age kũrĩ New koguo mahe Wanjikũ gĩtĩo na marutire Wanjikũ wĩra ũrĩa agĩrĩire. He mundu urauga mana kihoto uteti wa Kenya niguo turehagira thina niguo poverty bururi-ini ngayukano na mbeteka atongoria ni mamenye mioyo ya Kenya makiria ma milioni 40 nio mehokeirwo na Ngai ni aramuona uyu atagwo Macharia wa Kamango. Mundu ucio ngidona ni mundu gwitwo Linus Marangi geitheka akiuria giaku cokera ringi uri ukwenda Senator Kefiro agucokeria kwanyu nä kå rakwo ndamu nakuo na andå nä manegenaga Kirinyaga atä matiagwo mawĩra nä å horo wa ma nä kå rakwo ndamu na nä ndamu nene na tå cokie ngatho atä rä u nä thiäte hakuhä o kä ndå 25% kå rä å rä ethiäte na nä ikarä te kahinda kanene må no nä å ndå wa itåmi ngårani no rä u ngwä ciria nä tå kinyä te handå rä u nä kå rä ka å rä erorete nä gå cokete nä gå koretwo kwä na maå ndå ma gå tuä ka tutirandikirwo andu aria roko na ni turathondekire ndeto icio riria turonire uria irathie ni turetire contractor especially wa damu kwina contractor aria uria urathondeka mwena wa Mwea ni undu wa canals na maundu macio na uria urathondeka mwena wa damu ni turari na mucemanio na andu othe mari represented atongoria nigetha na turathondeka group turoiga mundu akiandika na turore andu aria mandikitwo nigetha tuhote gukorwo tugiteithania Kamau to nginya andu marwe kana andu manegene wira go guikara thiri kwaria ri kihoto kiuna utamugathe mugete guikara ni tuikarite thi na tukaria na ni turamirumira mutaratara ucio na ngwicirio kaida gatari haraihu ni tukona na mucemanio ungi wa kurora nigetha tuone ati uria twereiro andu aitu ni maraheo mawira niguo na wega wakonyu ni ati demu ya kwanyu ndiareirwo ewe ya gwitu ndiareiro na yari agatene tondu ko ni rareiro Muhunyo Junior ni ndakuona urajira Senator wa Kirinyaga they are doing well in terms of unity viva Senator na jira ngorie uhoro wigie the looming referendum odo na census juge census ni kaundu ka bata muno na andu aitu reke itwitikire tukoimira tutaro tondu uria turi na haria turi ni tukwira tumenye tureigana na tutikwenda twitikiria andu tore gwikiro hingo yengi uria andu matarirwo makiingiha gukira uria magiriire koguo reke tunyite mbaru thirikari ndina ma thirikari hari eri na andu aria matutongoretie ni moyo uria mareka moiga turore njire no nginya no yakwiyandikithia ni ndiramanyita mukono na to nginya uthio kianagirira thiethoire mwaniriri o igo ciothe ukienda gwika kaundu ndugatuikage too open tondu thurana nacio ikorwo iki inyingi umenye gutiri mundu wendete mururiri koguo andu aingi no mende tuoneke turi andu anini nigetha tutigage gukorwo tukiaria uhoro wa teirane of numbers koguo reke tumenyerere kurehe uteti uhoro-ini wa census uria twagirire twike twana ta atongoria a Mount Kenya o haria twaruma ni tumire na andu ni macoke kwao counties magataro nigetha Kirinyaga andu aria Kirinyaga tukorwo tukimenya tureigana nigetha twatue kugaya resources tugage thiringi imwe mundu umwe ni tutigage kuga mugunda na kana uria githaka kia andu kiigana ni tuge o to uria gwikagwo one vote one man naguo horo wa referendum ri ni ndira support horo wa guthondeka ite ici ithano irero reke tucithondeke tungitiga wici uyu twinaguo moi tuna
kaundu karia ge uhoro wa ma na guthie leasing of equipment. Turakena ni mwaririe ni waigua